Ni ahũri biacara taũni-inĩ ya Kiambu makĩrũrũngana nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kuongererwo kwa marĩhi ma license cia biacara yao na gĩkĩro kĩnene. Maiyũrĩtwo nĩ matũkũya, ahũri biacara acio ningĩ nĩ makũmithĩtie na njĩra nene kwagagio nĩ maabitha a kanjũ ya Kiambu arĩa mahũraga mĩrĩongo makĩrora license icio. Na watu wa county government wanatubebea vitu tukapelekana makakotini, wanabeba vitu kwa nje ya sheria. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ matetetie thirikari ya Kiambu kuona nĩ makoretwo makinyamario na njĩra ya kũhatwo indo ciao cia wĩra arĩa makorwo matarĩkĩtie kũrĩha marĩhi ma kũhũra biacara, ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na watho. Nĩ hena indo cioetwo cia andũ arĩa matarĩhĩte licenses. Turauga indo icio cicokio ciothe, macokerio ciothe with immediate effect. Tukoria atiriri, indo icio nĩ cicokio with immediate effect tondu andũ aya marakoma matarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa na indo ciĩ gũkũ. Nĩ kũrũmĩrĩra makaya mao ma ihinda iraya, rĩu moigĩte ciigana nĩ ciigana na makahinga biacara ciao na kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia gavana wa Kiambu. No gavana ona kana minister wa wonjoria thirikari-inĩ ya Kiambu ndaigana kũmarĩria ona thutha wao gũikara kĩhingo-inĩ kĩu kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa merĩ. Na thutha wao kwaga mũndũ wa kwamũkĩra makaya mao wabici-inĩ cia gavana, nĩ mahũndũkire na gũcoka gũthiĩ nginyagia mbunge-inĩ ya Kiambu kũrĩa mahotire kwamũkĩrwo nĩ arũgamĩrĩri a wadi na kũneana mendekithia mao. Andũ aitũ marahingũra mawĩra, ciana citũ 19 years mahingũra wĩra rũcinĩ kanjũ ĩgoka ĩkamanyita ĩkamatwara igoti-inĩ na kenjaji akamahe bodi ya 30,000. Ciana citũ thaa ici as we speak cirabuthĩra njera ĩno ya Kamaĩ, o mũndũ etĩtio 30,000. Ngoria wa matangi wĩra wake twamũcagũrire gũka Kiambu gũ prosecute andũ kana gũka kũrutĩra andũ a Kiambu wĩra. Ũndũ wothe ũgĩkĩka kwambia harĩa thĩ no nginya Wanjikũ akorwo akĩmenyithio, ti gũka kũmũkora tarĩ mũitũ kana tarĩ mũici, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩyethera. Mwena-inĩ wao arũgamĩrĩri a wadi mbunge-inĩ ĩyo ya Kiambu nĩ mahete ahũri biacara acio mwĩhoko na kwĩranĩra atĩ mateta mao nĩ magũthingatwo nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Oho ningĩ nĩ maugĩte atĩ to Kiambu taũni, ĩndĩ nĩ magũtigĩrĩra kaunti ya Kiambu ĩrĩ yothe nĩ yagĩa na rĩera rĩega rĩa biacara itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia wonjoria. Mumenye nĩ mamũkĩrĩtwo na we are going to handle them tondũ hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na signature teno thĩinĩ wa memorandum, ũguo nĩ kuga ũndũ ũcio nĩ mwamũkĩre na nĩ ũgũtonya mbunge-inĩ itũ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.